He, no majukumu ma muthuri. Ekuma muhuko. Nginya kuria downtown. We Regina, wira wakwa ni uriku? Ndio naona kwa nyitana. Oya Mike. Tira ko igwa. Naona ni serious. Akiajia gotei. Kido wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Semania nyumborera ria wendaga ninjoe ari na inya kuga Johnny I love you ona kana gutariria uria uiguaga ngoro worona ndungihoteka njuria njira nikwirire ungenda kuona ciuva thiuga cienje maiga-ini ungenda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungenda kumenya sino thio kaise kirima-ini ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe Dari dari mere horo dari ne sinyonagia riudora kuria ngoro no mahinda ngweaga wiruge na wiyure no mundu racaria njira ragia niri kwakerirwo ungenda kuona ciuva thiuga cienje maiga-ini ungenda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungenda kumenya sino thio kaice kirima-ini ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe nyinaga ninyonaga niukaga urora gogithungutha wigatagati kandu na ngamenya nyimbo ciakwa irakũingĩra ta cindano ndaurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime ungenda kuona ciuva thiuga cienje maiga-ini ungenda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungenda kumenya sino thio kaice kirima-ini ungivatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe Mwiroreri ungienda wendo ungienda ki
Ugienda wendo uke kwiwanja nie gukuhe wendo wa Kĩndũ-Anie. Karibu sana mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV muno makiria Kĩndũ-Anie ni muthenya ungi kawaida muthenya wa Thursday thaa 2 cia utuko muthenya uria tukurehagira ageni a mwanya ukiona uria marakatika nimona hena handu hena matching taru wena mwendo waku mwiriga guthondeka kitenge kira machire when niki mũrakinjuria nina nikiuria ndoria yes tabarĩra ya Kĩndũ-Anie ikoragwo irugamĩrĩirwo ni kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors na wa mbere no ufuate Ithaga TV kundu guothe wambite na Facebook na YouTube nya muthaici turathaka TV ni yaku oho turi mwena uria wa YouTube wera twera YouTube ni ya Ithaga TV na waigotuke wa like subscribe ona gututigira comment yaku twire atiriri urenda mainukie voucher muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui na tumagaritio ni kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors aria makoretwo kwa ng'ũndũ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrorete mĩaka 12 ũguo no wega wĩigithie tĩri-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ yes we wĩna kanyamũ wĩigĩire we ũbangĩte gũkorwo ũkĩgũra kanyamũ amba wĩcirie ũhoro wa gũkorwo nĩ ũrĩ kamũgũnda handũ tarĩu nĩ kũrĩ ma youth corner o ta ũrĩa ngwĩraga we mũrĩmi mũnini 120,000 no ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda kũrĩa Rumuruti ona kana kũrĩa Malindi yes na we diaspora title deed yako itumagwo na njira ya DHL ni uria ngukwira ngukuhe homework uthie website ni rurenda-ini rwa AMG Realtors ario www.amgrealtors umaceke wega wone ene nia yambirie ri ni amarutaga wira kuo metagwa ungihurira uthimu na namba cia ciothe ni uguciona hau wigithie tiri-ini oh yes tabe tuthie mucie tumamenye niguo tugicokereria tuingire muthako-ini wa Kĩndũ-Anie ni mwiroreri riu ni tuoka riu twe mwena wa Kĩganjo Thika na mama waigua Thika ukamenya taru thaicio uguo kuraura uguo nona uria kwarahite mbura twerekana kwanyu training ni kuraura unlike you karibu sana mwiroreri turenda tukorwo tukimenya ageni twa muthenya wa umuthi mwena uyu wa Thika ni ritwa riakwa twa Wanja wa Wambui na ngerirwo nderirwo gate ino ya black uguo ni guku thiini tuthie thiini niguo twite mundu gwitwo Mrs George tondu aretwo Mrs George tumamenye muno makiria tuonekana nio marainukia voucher kana ni aria angia mwena wa Gaturu tuthie Mrs George no ndamenya uhoro waku mwega biũ mawatha karai thank you muno uthakaraga uguo ngoragwo uguo ngoragwo uguo hĩndĩ ciothe aya ru Mrs George ri tukiaria na thimu ri ugire tugwita Mrs George ru George mwenyewe ri eko gũkũ nyũmba ta mwite uria mwitaga babe come kengwire kengwire karibuni sana thonga hau uguo ukamwena uyu we ukamwena ucio one uguo niki mwathakara uguo ni Ngai gutuhumba riri no twenda gwikara twi smart gikwira mwiroreri agikora wendo wanyu nduri urakinya ha mashing ni mukwenda mwike kaundu aya twambiririe na riri nawe maritwa maku maria me kibandi-ini ni mariku maritwa makwa maria mari kibandi-ini ni George Mwangi no njoikaine ta Pastor George na ndi muhonoku inyenda Kristo ni undu wa kuhonokia na ndakena ni tondu wa kumuona thiini wa itura riri ya Kĩganjo na ndamukaribisha na ngoro theru. Asante sana. Ruri nake kindu wa kana Mrs George nake maria me kibandi-ini with tondu gitagwo Mrs George maria me kibandi-ini tigo riu ni ndaguchachisha maria me kibandi-ini ni mariku njitagwo Regina Waithira Kirago uguo niguo nditaga kibandi-ini na ningenete ndu Ithaga TV guka guku welcome. Haya ruri hihi we George ri umite kwe umite guku Kĩganjo kana we umite ku county iriku nyumite county ya Murang'a thiine wa Kahuro division thiine wa Gitiri sub location na kuu nikuo nyumite guku ni guikara njikaraga
no wĩra ndutagĩra Nairobi na ngatungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩ Gĩthũrai, so I keep traveling. Yes. Habi umete Murang'a iwe? Tumete o kũndũ kũmwe, tumete itũra rĩmwe. We Tumete itũra rĩmwe. Ũguo nĩ njũĩ kwao, ingiuga mbu no anjĩtĩke, nake nĩ okaga gwitũ. Haya, reke tũigue George rĩ, ona ngorwo mũkiumĩte itũra rĩmwe rĩ, na nĩ mũkire Nairobi kũmatha rĩ, kairĩtu gaka to nĩ kairĩtu gaku rĩ, we wakarutire kũ, muonanire rĩ? Reke njuge rũgano rwitũ rwa kĩhiko, nĩ tũgerete ng'endo nyingĩ na tũkagera njĩra nyingĩ tũgakinya nĩ kuonana, na rĩrĩa twatuĩkire kuonana, in fact tuonanĩire FB, agĩkomenti ũhoro wa mbica yakwa na ningĩ komenti ũhoro wake, na tũkĩambĩrĩria gũchati, na twambĩrĩria gũchati, wendo ũgĩthiĩ na mbere ũkũrĩte ona tũtarĩ tũronana. So ona rĩrĩa twakinyire nĩ gwĩka date itũ ya mbere, twahanire ta andũ moyaine, no before that tũtirĩ tuonana mbere ĩyo. Although gwitũ tũtiganĩte na mĩgũnda ta 6 kana 7, no Ngai nĩ atũhithĩte mĩaka yothe tũtirĩ tuonana onaha. So the first time rĩrĩa twakorirwo twĩna date, twarĩ complete strangers, although tumĩte itũra rĩmwe. Ũguo tuonanĩire FB na wendo witũ ũkĩanjia hau na ũthiĩte na mbere ũkũrĩte makĩria. Wow, kĩngũire. Regina, ũngĩkĩambia gũkomenti mbica, nĩkĩ wonire? Yona mũthuri mwega, o ta ũrĩa ndanenda, tondũ wakĩnyona ndĩ mũkuhĩ, rĩu nĩ ndenda mũthuri mũraihu na mũthuri caring. Na ngĩgĩtua matua ma kũmwenda, o ta ũguo akĩnyendire onake, na tũgĩtua itua rĩa gũikarania na tũkĩdate na tũgĩikarania. Na rĩu Ngai nĩ atũkinyĩtie haha, nĩ tũikaranĩtie. Wow, Pastor George, kairĩtu gaka ũguo rĩ, gagũtwarĩte atĩa mahinda macio mũkoretwo hamwe nake? Kairĩtu gaka nĩ gatuĩkĩte kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ wa mbere nĩ mũrata wakwa, wa kerĩ nĩ my counselor, wa gatatũ nĩ mũteithia wakwa, wa kana nĩ kĩndũ wa niĩ na nĩ ndĩmwendete mũno. I really love her. She has been a jewel in my life, and I thank God nĩ tondũ wa kũnyonithania nake na gũkorwo atũhete ihinda rĩu. Ũguo nĩ andwarithĩtie wega mũno. Mrs. George, ndi kana maiki no ngũmĩkĩra ngoro-inĩ tũigue pu handũ ha kanua-inĩ? Ndaigua wega tondũ gwa Ngai kũhe mũthuri mwega, mũthuri caring, mũthuri ndĩragĩra kĩande-inĩ gĩake, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ angiririe maithori ihinda rĩrĩa ndarĩraga, Ngai akĩnjigua na akĩnjĩtĩka na akĩhe mũthuri ũyũ mwega kĩndũ wa niĩ. Haya, Pastor George, haha na voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000. Nĩ njũĩ nĩwe wĩkaga shopping, nĩ warutaga cia shopping. Rĩu nĩwamenya haha kambuni ya AMG Realtors yaya gũkũhonokia shopping ya 5000. Rĩu rĩ ũkwenda atĩa na voucher ĩyo? Tũnengere arĩa angĩ kana nĩ inyuĩ mũrakua? Voucher ĩyo voucher ĩyo tũrenda kũinũka nayo tũmĩrehe gũkũ nĩgetha tũgĩka shopping andũ a kĩganjo mamenye atĩ maũndũ maya makorwo marĩ mama, ti kĩndũ gĩa maheni, nĩ ũndũ wa ma, na voucher ĩyo nĩ ĩheanagwo nĩ AMG Realtors. Ũguo nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ tũkũinũka nayo. Haya, Mrs. George, rĩu rĩ kĩndũ waku nĩ akiuga ũguo, na nĩ njũĩ atongwara ũguo tondũ nĩ aramenya nĩ ũrĩcoka mũhuko. Rĩu we voucher ĩyo rĩ, na nĩwonaga tũkĩneana ũguo rĩ, kwanza waiga wĩ top fan, nĩwonaga tũkĩcineana ũguo? Rĩu we nĩ ũkwenda atĩa rĩu we? Niĩ ona niĩ ndĩna mwĩhoko nĩ tũkũinũkia voucher ĩyo, Ngai nĩ egũtũhe ũhotani tondũ mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ ikarũe mbara, no ũhotani nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ tũrehoka ũhotani ũcio nĩ witũ na Ngai nĩ egũtũhe na nĩ tũkũmũgoca. Amen. Nice. Mr. and Mrs. George mauga amen atĩ voucher ĩyo ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 ya kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors nĩo marainũka nao. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gaturu mwĩbangai na kũu tondũ aya mauga nĩo marainũkia voucher. Rĩu menyei ũrĩa mũkũiguana na tondũ nĩ meharĩirie rĩ,
no guthie studio. Tumite Kiganjo kaunti ya Kiambu guku ndaigua ni mahiga-ini Ndumberi. Hatire handu twacemania na mahiga no ni twatungwo ni ciana. Kiuria kinene ari nie Gaturu wa Njeri ni atiriri, how well do you know your partner? Uguo ni kuga ni tabarira ya kindu wani na tondu twi njari ndureke tutonye tutiraria muno tuone kana ni tukumamenya. Twende kazi. Hoti aya kohana atia muthuri withayo Eni no wira tu atiriri nguhupu tutiurite ni kindu wani tabarira twi mucii mucii riu ri mbere nda tambe twire kindu waku ekuo tutigakorwo tuo ka thabari ekuo ni sawa riu ri mbere ya tumwitite ri tambe twire guku tucerete mwena uriku na mucii uyu gwitagwo kwao guku mwena wa Kiambu itura ritagwo Ndumberi mahiga-ini eni mucii uyu ni kwao guku ni kwao guku ni kwa mamo wa mamo na wa mamo no mamo ni guka itu riu ni nie ngimurugamirire eni sawa riu ri ndika ni gutugutaga ni gutugutaga haha tondu mbura nayo ni kiri nene muno eni twacokeria Ngai ngatho guku mai matimukuite anyway riu ri ndugite kindu waku tuone kana ni tugutereta ngau mwitaga atireke tuigue mwita wani ni kwihika ati niki ni kwihika ati na baigire njigua makiuga ni kurigia wonderful na niyo kakagitiga kana gakirira kauga ge buhanini karibu sana kindu wakireke arugame haha kohana atia tire na uru ndugitwire maritwa maku ndaigua gwita kindu wake Nancy James Nancy James no muthuri wakwa tamurote uyu haha bata tuga confirm riu ri Nancy na kindu waku hihi mukoretwo kihiko-ini kwa ihinda rigana atia kihiko-ini tukoretwo miaka 4 Ngai agoka agiturathimaga okuma 2020 nginya mwaka uyu wa mothe nginya mahinda maya eni he miaka ino ina ri ni turaigua matunda ma wendo hena kana kararira hihi mwena tuigana kwa ihinda riri twana tutatu twina Njeri twina Jani na twina George Mugi karia gakuru na karia kanini kena miaka igana karia gakuru kena 4 kau kangi kena 7 kau kanini mieri 7 na kaingĩ nĩ tũiguaga wendo nĩ wĩnyitithanagia na ũtungata fulani na maũndũ ma ũngai na kanitha hihi ndiũ kana inyuĩ he kanitha mũtungataga tũtungataga na kanitha wĩ kũrĩa Rĩabai anda mũtungatĩri witũ wĩtagwo Pastor Isaia Ndung'u kanitha wĩtagwo Rehoboth House of Prayer na ndĩ chairman kuo atĩ na wĩ chairman kuo chairman wa gĩkundi kĩrĩkũ wa kanitha yothe haya koguo tũraria na chairman rĩu rĩ igũrũ wa mothe Mr Chairman wa kanitha mũhiki ũyũ tondu no mũhiki na hĩndĩ ĩyo arĩ minji rĩ wamũrutire kũ na nĩkĩ wonire harĩ we ũgĩtua matua nĩwe mũhiki ũyũ ndamũrutire itũra rĩna haha rũgongo rwa itũra rĩrĩ rĩtagwo Ndumberi o ũguo harakati-inĩ akire o mawĩra make atwendagĩria kahũa handũ twathiaga tournament pool ici cia pool ndathiaga gũthakithia agoka agĩtwendagĩria kahũa mũthenya agagĩũka ngakĩona hena ngoro njega na mũthaka agĩkuĩte o proper agĩtwĩra nĩ gũkuga kĩ mũthuri nĩo nĩ thutha aya rĩu rĩ nawe nĩkĩ wonire he njamba ĩno tondũ nĩ njũĩ he njamba nyingĩ cingĩikirie mũhwa no ũgĩtua matua nĩwe nĩkĩ gĩgũkenagia mũno harĩ we ngoro theru ndarĩ maũndũ maingĩ right ũhoro mũnene wĩ mbere itũ nĩ shopping voucher ti ngiri ĩmwe ti ngiri igĩrĩ rĩu tũtingiuga na riũa rĩrĩ na mbura ĩno nĩ ngiri ici nĩ ũrona kama ũkũhotana shopping voucher mũthuri nĩ biũ nĩ ũrona kama ũkũhotana biũ haya kĩũria kĩhũthũ nĩguo tuone kana nĩ mũwaine nĩguo haya ũngĩenda arege wĩkaga atĩa ndangĩrega wanarega akĩenda aca koguo hĩndĩ ciothe nĩ kwenda na kwenda na kwenda na rĩu hokaga atĩa wenda na akenda rĩu no
No kugia biũ. Right. No igua hatirĩ mũndũ wendaga ũrĩa ũngĩ akarega, nĩ kwenda na kwenda maũndũ ma wendo magetikĩrĩka, na nĩkĩo ngwĩciria nĩ tũraigua matunda ma wendo, tondũ hangĩtuĩka he ũmwe ũrenda na ũrĩa ũngĩ ndarenda tũtingĩraigua kana kararĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũcoke studio nĩguo tũkorwo tũkĩkinyanĩria tabarĩra ya Kĩndwani, reke meharĩrie nĩguo tũthiĩ. Atĩ nĩ mũrahotana vocha? Nĩ vocha. Arĩa angĩ mauge atĩ merwo atĩ mekugĩte nĩo. Mere Gakiri. Gakiri gabĩa, nĩ tũcoke studio. Haya mwĩharĩrie. Acio nĩ wageni itũ mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ weyonera twambia na kũrĩa ũguo kũndũ gũgwĩtwo Kĩganjo Thĩka, twacoka twathiĩ kũrĩa Ndumberi handũ haretwo Mahiga-inĩ. Andũ aya marauga atĩ nĩo marainũkia vocha, o erĩ nĩ waigua ũrĩa mauga, aya mauga nĩo marainũkia vocha, aya mauga nĩo marainũkia vocha, na tondũ ti ithuĩ tũgũtua itua rĩu rĩ, nĩo rĩ, reke tuone nũ kũinũka na shopping voucher ngiri 5 ĩrĩa yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors. No wega tũkorwo tũkĩrekereria mawatho nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30 gũtirĩ kweherera mwendwa waku ona kana kũmuonia na njĩra ya ciĩko anja ya kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũria, nĩ amu eka ũguo toya kũ disqualify kĩũria kĩu. Na to ũguo tu, arĩa marakĩhotana marainũka na vocha ya ciringi 1000 ona ti magana, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 kuma kambuni ya AMG Realtors. Nĩ tũkuona nĩ marainũka na vocha ya 5000 o ta mũtugo. Mũthako wa ciĩko ndwagaga nĩ amu wĩ haha, hena tũratathi tũkũnjĩtwo wega na nĩ mũnyaka wake. Rĩu rĩ, nĩ mwakĩigua mawatho-i, ke twambĩrĩrie na family ĩrĩa ĩ mwena ũyũ mwena wakwa wa ũrĩo. Muoĩ Mike, mũtwĩre mũrenda tũmwĩte family ya The Pastors. The Pastors. Mũkwenda The Pastors? Nĩguo Bwana George? Nĩguo i? Haya, The Pastors! Makofi ya The Pastors. Haya, na inyuĩ mwene tũkwenda tũmwĩte family ya The Arũmĩrĩri. The Ng'ondus. No. Itu gwĩtwo The Mogis. The Mogis. Yeah, andũ Ogis. Nĩ kwanyitana. The Mogis. Rĩu mwĩroreri nĩ The Pastors kana nĩ The Mogis. The Mogis nĩ ya ndĩrona ndĩrahĩtia. Haya, ũmũthĩ tũrambĩrĩria na atumia na tũrambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Nancy Wachuru. Nĩ Wachuru? Nancy Wachuru. Haya, Nancy. Yes. Nĩwe tũrambia nawe ũmũthĩ. Gĩkĩ ndũrakĩgwa? Aca. Ndingĩgwa. Haya, Nancy ũthikĩrĩria kĩũria. Ũthikĩrĩria kĩ? Kĩũria. Haya, na no wega kũmwĩra by the way, waigua ndũnanyita kĩũria ona kaba uge ũcokererwo, thutha-inĩ ndũkambie kuga anga wanjũria, tiguo wanjũria. Waigua ndũnanyita kĩũria uge ũcokererwo, na wĩna sekondi 30 gũcokia ũgũcihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Nancy, Yes. ndĩrakũria atĩrĩrĩ, no ũcio angĩgakinya nĩ kwĩitũrũra, andũ mama no mathiĩ Uganda na magũrũ na macoke? Gwĩciria mwana wanyu nĩ aracokia? Nĩye. Rĩu wakĩhorera ũguo Nancy rĩ, atĩ waiganu? Nĩ baba itũ. Baba wanyu? James. Athuri! Mũthuri wothe ũhikanĩtie nĩ ũrĩ wetwo baba witũ, nĩ mũtumia waku. Nĩ ũrĩ wetwo Nzari. Daddy. Mr. James kũratuĩka wonia athuri your ways. Oya Mike. Kũratuĩka athuri. Ndĩrenda kũmenya gacĩra nĩ amate harĩa Mahiga-inĩ. Amenya jeshi ya Ndumberi nĩ ndĩmĩwakiricĩte haha. Kusu na matiendaga itherũ. Koguo no mũhaka nyethe gwa kũinũka. Rĩu James rĩ nĩkĩĩ wĩkaga nĩguo wĩtwo baba witũ? No majukumu ma mũthuri. Nĩ kuma mũhuko nginya kũrĩa downtown.
Ayaya, na no akeigua ndocio nĩ marathimitwo na twana tũtatũ ona maho marĩ anini o ũguo maũndũ nĩ mani mbamba yetu na cia ulia mbinguni. Rure James ire aiko rure nĩ akĩgĩa rĩu kwenda twĩke atĩa nĩagĩa kada nagĩa nĩma nĩagĩa nĩagĩa ũguo tũmũhũrĩre makobi nĩtũmũhũrĩre makobi sawa. Mũndũ gwĩtwo Nancy nĩ egwatĩra max 5 ũguo nĩ kuga nĩ oĩ mwendwa wake nĩ amu mũthako wa kĩndũ wa niĩ na kĩmonimoni ugaga atĩrĩrĩ, how well do you know your partner? How well do you know your partner? Ũmũĩ na gĩkĩro kĩrĩkũ kana no gwĩtia gatheri na kĩ haya tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩra Shira Waithĩra oya Mike no rore mwĩroreri nona harĩa ũguo hau rĩu nĩho kara vision rĩu makwĩroreire hau wĩrorere ũkĩmahenia kana ũkĩmera ma Shira ndakũria kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩũria gĩaku no thikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku nĩ akumĩte na iburi rũcinĩ nĩ amu nĩ gũkuraga, ũhotekeku wake gũcoka narĩo hwaĩ-inĩ ũrũgamĩire ha handũ-inĩ ha noti nginya 5 na 5 nginya 10 ĩmwe yacio either 0 to 5 or 5 to 10. No nyita kĩũria haya 5 to 10 5 to 10 wĩnama sawa. Mr. George Yes. Oure ũkwenda twĩke atĩa nĩ agĩa kadada nagĩa anyitĩte 100 igana kwa igana rĩu rĩ ũkwenda twĩke atĩa ithuĩ ngwenda tũmũhũrĩre karũhĩ kega we ũkwenda gwĩka atĩa niĩ no ndĩmwĩrire makofi. Haya kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo James Moge yes kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku ũrore mwĩroreri ntigwo guo ũracokacokithie na haha thutha we nyambire gũkuona tene mũno wĩna maitho ma rũciũ we ta rĩu tambũtĩre rũciũ nĩ gũkaura rũciũ nĩ gũkauraga thaa 10 rĩu nĩ wakĩona gĩthogathoge na kũu mbere. Haya rĩu Moge kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩ no thikĩrĩrie kĩũria. Moge hoi no wĩ mũtugo wa kũrĩa irio agĩitangaga no wĩ mũtugo wa kũrĩa irio agĩitangaga nĩ Nancy nĩkĩ nĩkĩ marĩaga na mwana mũno rĩu ndinda ndũmera mũkũrogota mairio maya tondũ ndiendete gũkinyanga mairio ũguo nĩkĩ Nancy nĩkĩ nĩkĩ Atiri. nĩ arachoma ii Nĩacina. nĩ acina ii ũguo nĩo marĩaga magĩitangaga na ngugaga nĩ athuri athuri nĩo marĩaga magĩitaga Mana nĩeroreire TV. nĩaitire Rĩu we ũrafoka cina ũrĩa ũkũhe mwana na ũrĩa ũkũrĩa no yerĩ hakiri TV-inĩ. ũguo athuri reke tuge hakiri ciao ikoragwo handũ hamwe ciothe ũguo ciĩ handũ hamwe rĩu Nancy rĩ rĩu maĩ okorwo ndanagĩa ĩ ũrore na kũu rũthingo-inĩ okorwo nĩ agĩa mũhe kĩhagi rĩu nona ũrĩa kũnyitana oya Mike tũtiraga kũigua nĩwona nĩ serious akĩanjia gũtei gĩtingĩte tũu tũngĩthingĩgwo nĩwona nĩ kĩambia gũte nĩ ngũkĩra nĩ gĩteu ngũkĩra mũno andũ acio nĩ mate max 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Moge ndanakorwo akĩgĩa nĩ amu mũtumia wake gũtwĩrĩte atĩ mũthuri wake nĩwe ũitangaga irio. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Mr. George Pastor George kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Pastor George ũthikĩrĩrie kĩũria mũngĩthiĩ na bara atĩ mũngĩka atĩa tũngĩthiĩ na bara no ũtahotaga gũthiĩ emenyereire tũngĩthiĩ na bara no ũtahotaga gũthiĩ emenyereire nĩ niĩ nĩwe
We Regina wira wakwa ni uriku Regina no ndikumuhingica riu Oka nĩ wendo wakanire mũno. Regina riu nguga atia riu tondu no akimuhagi ahũrĩrwo bako. igwe nginya no ira wira wothe. Mr. George ni egwatira max ithano. Tuthie kwa mundu gwitwo Nancy. Nancy kiura giki ni giaku. Nancy. Yes. Kwi andu marihuthira wa kuga irio itire na cumbi wa kuigana. No gatagati kanyu inyueri wi mutugo ucio. Ni eki. Ugaga irio itire na cumbi. Ruendaga atia riu ongerere iguru. Iguru itigucokio riko. Ndiũrĩ iguaga igĩcama ongerera. Haya, andu cio nimegwatira max ithano. Tuthie kwi mundu gwitwo Shira. Waithira kiura giki ni giaku. Tuthikiririe kiuria. Waithira. Tuthikiririe kiuria na huthire sekondi ciaku. Giki ni kihuthu ona nguthie straight to the point. Waithira? Yes. No utendaga kunoga. Nini? Niwe. Twendaga kunoga. Acha papa. Ndiendaga maũndũ maritũ. Maritũ wendaga mahũthũ mahũthũ. Haya, rĩu Mr. George rĩ, Pastor George, aiko ni agia kĩhagio ko ndanagia rora na kũu rũthingo-inĩ. Nona ũrĩa maramuthekerera, onao magwa mumathekerere. Aya marauga nĩ draw, 1-1. Mũgĩ arauga nĩ mebunga. Ĩyo nĩ mebunga. Andũ acio nĩ mate max ithano. Tuthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo nĩ mũgũtwĩrĩte nĩ mũthuri egũtwĩrĩte nĩwe ũtendaga kũnoga mũno. Ti atĩ akoragwo atĩ mũgũta no harĩa atendaga kũnoga mũno. Athuri aingĩ nĩ tũmoĩ hau. Mr. James Moge, kiura gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Hena ũrĩa, hena kĩ? Hena ũrĩa Angĩona mweke kana aheo rũtha no atinde handũ hamwe no ũcio. yani no atinde handũ hamwe mũthenya mũgima. Niĩ ndiũĩ. Ũcio nĩ niĩ tondũ itarĩ wĩra no ndinde nyũmba. No ndinde nyũmba. Nĩkĩ mũtharaba? Nĩ gĩteu ũteire, nĩ ũtete. Niĩ ndiũĩ mahagi maya na makisi maya maumire kũ. Mũtigacoka gwĩka ũguo show-inĩ yakwa. Fomu nĩ wendo. Nĩ wendo. Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mwangi. Mr. Mwangi kiũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes. Pastor George. Yes. Ũthikĩrĩrie kĩũria. No ũhũthũ kũgũra indo ategũbangĩire. Nĩ kĩndũ waniĩ. Wena ĩtagwo impulse na kĩmonimoni, impulse buying. Impulse buying. Kĩndũ gĩothe. Aigua ngani ona kĩ kagũra. Niĩ ndirĩ mũgũri indo ũguo. Tũbeca tũhingĩrwo handũ wega. Nĩ kuoha. Sorry. Atĩ nĩ kuoha. Nyamũ nĩ kuohwo ti nyoneki. Ikohwo biũ. Nake Regina akĩona mweke. Kũmomora. Sawa. Rĩu maĩ. Ndĩmũhe hagi. Regina nake agĩkwĩra ateng'era ihenya. Athi ihenya. Ona ndikũrĩkĩtie kĩũria. Aca.
acio nĩ megwatĩra max 5. Tũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Nancy, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5. Nancy, ũthikĩrĩria kĩũria nĩ kĩhũthũ na nĩ straight to the point. Nancy, no mwĩtia mũno? He nĩ mwĩroreri kwaga nĩ kũnyitanire niĩ ndiũĩ rĩu rĩ ona ngorwo nĩ mũkĩoine ũthĩai ona ngorwo nĩ 20 seconds ũgetua nĩ gwĩciria ũreciria Nancy no arauga na ihenya nĩ nake Pastor George ongerera auga nĩ mũbatari nĩguo gũkũringana nĩ gwĩtia atĩ hau twambe twĩkire ki nĩ gũkũringana nĩ gwĩtia atĩ we auga gũtiramakania nĩkĩ auga we nĩwe hagwĩtia ndĩ mwĩtia no tokorwo maybe kĩrĩa arauga tikĩo mũreciria inyuĩ haui no ũkorwo tũtecira ũndũ no hagwĩtia nĩ njĩtagia nĩ kũrĩ gwĩtia mbeca nona nĩ kũrĩ gwĩtia irio ingĩrararia mũhũtu athuri aingĩ matiĩtĩkagĩra kũrara marĩa hũtu irio sawa sawa aya andũ acio nĩ megwatĩra max 5. Kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Shira, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5. Shira, ũthikĩrĩrie kĩũria. Hena mũndũ, hena kĩ? Hena mũndũ. No nĩ gatagatĩ kanyu inyuerĩ. Ona ngoro nĩ ekũrĩte. Ona ngĩheo rĩngĩ ndangĩrega. No. Nĩ Pastor George. Ngai nginya ndũkũreka sekondi twendithire basi. Ndĩrakĩmenya. No na ngoro rĩ mũrenda gũtuonia ũrĩa mũyaine rĩu. Ndĩmũĩ biũ. Rĩu ndũngĩragĩtua hanini ũratũma tũigue ta. Gaca ndingĩtua. We ona angĩkorwo nĩ ekũrĩte. Narĩa tu. No arĩrĩa rĩngĩ. Ona angĩthiĩ kũndũ acere. No arĩrĩa. No ekũrĩa. Athuri ndiũĩ nĩkĩ. Sawa, Pastor George, tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ ona gũtuĩka nĩ akĩnjinĩra mbica nĩguo ndĩmũceke. Nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ithiaga. Kana ũrĩaga akĩrutaga i. Gũkũgia, mbeca, ĩka, ngandũ, anga gũtirĩ kĩ, ngasi nĩ thirire kĩ. Tũmũtharĩrie tũingĩ twa kũrutwo. Sawa sawa. Haya, kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩ, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max 5. Mũgĩ. Yes. Rĩrĩa mwathiĩ kwanyu gĩcagi, rĩrĩa mweka atĩa? Twathiĩ gwitũ gĩcagi. Tuge nĩ Christmas for example. Na mũcemanĩtie mũrĩ family yanyu yothe. Twĩre mawĩra matatũ mũno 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 mũtumia waku arutaga na no mwaka ũgĩe merĩ kwambata nĩguo wĩgwatĩre max 5. Mawĩra matatũ mwenda waku arutaga rĩrĩa mwathiĩ gũcera kwanyu mũrĩ inyuothe. Twathiĩ Christmas kana twathiĩ ũguo gũthiĩ. Mũrĩ bata nĩ atĩ mwĩ family yanyu yothe. Andũ mathiĩ handũ family gũtirĩ mawĩra atumia marutaga athuri. Twĩre indo ithatũ na mwaka ũgĩe 2. Ũndũ wa mbere ateithagĩrĩria mathĩ gwitũ nĩ kwa mĩgũnda nĩ kũrĩmagwo so nĩ mathiaga na mathĩ mũgũnda. Ũndũ wa kerĩ magoka makarugĩra ageni brother na sister. Maruga kĩ? Mũtumia waku tũrauga mũtumia waku. We mũno endete kũruga chapo so nĩ akandagĩra mũtu na makaruga nake. Haya, watigia kĩngĩ kĩmwe icio nĩ 2 ugĩte gũthiĩ mũgũnda kũruga. Magathambia indo hamwe na akahata kũnja nyũmba. Nyũmba cia brother ciakwa nĩ akĩmera kũu nĩ maraikara wana. Matige kĩrĩa? Matige wana. Uga meraga marehe andũ nĩ arenda mũruna. Nancy,
ndige gwika ati wambirie kuhura hi thaa cigana we tondu wambirie kuhura hi tene tarora mwiroreri mundu gwitwo James wambirie kuhura hi tene aya agia cigana Ithatu. No ni atukania ta inya cioka cikangamite hari undu cioka igwathanite ingi igiri we ekwambitie na mugunda acoka uga kuruga na muno ni ugutite ni cabaci na guthambia indo atukania na kuhata ugutwirite ithatu tiga mugunda ni ugutwirite icio ingi ciothe ithatu i naguo andu acio ni megwatira max ithano mwihurie biũ no mũmenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũthako wa ciĩko na nĩ gĩteaga tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor George kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa max ithano. Pastor George, gatagatĩ kanyu inyuerĩ gatagatĩ kao ithuerĩ no atarĩ na mbeca ahanaga ta mũndũ mũrwaru? Nĩniĩ. Ewe utarĩ nacio? Zina ũraigua ta ũrahĩahĩa. Sawa, nĩ makĩhũrĩrwo rũhĩ ta Regina nĩ akiuga. Mrs. George nĩ auga ngandũ ũcio ki. Na rĩu tondũ twarĩkia na family ya the pastors, tukambia na family ya the Moges ni ihinda rĩanyu. Haya, rugama ya mbere sasa muikare wega, uguo nĩguo kwambia. Oya gaku kamwe nimunyitire kana, coka thutha kidogo. Nawe toka na hau uguo. Rĩu thoma kĩrĩa kĩandĩkĩtwo coke ũnengere no hithe tondũ wamuonia tũgũgũcenjia karatathi tukuoere kangĩ. Oya mic twakorwo nĩ ũgũrũkire ndiramenya anya wambi gwĩka maũndũ ũtarĩ tuona gũkũ ĩtiguo tuone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Nĩwanyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Nĩwanyita i? Sawa. Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Nancy cirambĩrĩria na waga kũgĩa ndainũka na mwana. Cirambĩrĩria thaa ici. Kũgeithania kũrĩa mbere vocha ni ya 5,000 5,000. Rugama kũrũgamia ngari 30 seconds no iretara njĩra nĩ nyingĩ. Kwanĩka nguo kũigĩrĩra nguo igũrũ 30 seconds. kũrega Sekondi 30 nĩ ciathira. Nĩkĩo kũmwĩraga Marurumi. Ngai Jehova atĩ nĩkĩo gwĩkaga Nancy, atĩ nĩkĩo gwĩkaga Nancy, atĩ nĩkĩo gwĩkaga nginya nĩ ũratigĩra kuga atĩ nĩkĩo gwĩkaga Nancy. Anĩra tũkũigua na nginya nĩ ũratigĩra nĩkĩo gwĩkaga atĩ matũ atĩ Marurumi. nginya nĩ ũratigĩra kuga atĩ Nancy nĩ marurumi egwĩkaga na ciĩko. Mwathani aiko macio nĩ marurumi na nĩ mamakia. Cokia mic, we ndũramĩbatara. Mũtirĩkĩtie nĩ mwacoka nĩ mũkwenda tũtigĩre hau ha tene gũtirĩ ũngĩ gwĩkaga na ciĩko i tigane nacio. Wagĩcoka nĩkĩ? Mwagĩcoka nĩkĩ? Mũreciria rĩu tondũ rĩu haya agaya gaku warĩkia ũnengere no hithe nĩ amu wamuonia nĩ tũracenjia. Nancy, ũkwenda ngũcenjerie? Coka thutha kidogo. Haya, sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo James Moge cirambĩrĩria thaa ici.
kwandĩka ibuku. Kĩmero, kwaria na kĩrĩa ũkĩinaga. Kĩndũ kĩu, 30 seconds. Kamero. Kũhunjia. Hapana. No. 30 seconds no ciretara. Kũhunjia. 30 seconds. Kwandĩka ũkĩhunjagia. 30 seconds. Kũina. 30 seconds. 30 seconds nĩ ciathira. Na nĩ tugire nĩ kĩndũ kĩu ti gwĩka. Ta rĩu kũhunjia nĩ gwĩka. Right? Kũhunjia nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka ũndũ ũcio. Toya mic. Nĩ kĩ kĩu? Nĩ mũhunjia. Na no tũheanaga mawatho macio tukauga ti kĩndũ kĩu nĩ ũndũ ũcio ona kana mũndũ ũcio ona tikaboge kĩu kinde kanyamũ karako haha. Haya, sawa sawa. Cokereria hii. Haya. Nyita. Kĩngĩ kũire. Mwathani. No nyambe hurũke hanini. Haya, karibuni sana Mr. and Mrs. George. Mr. and Mrs. Pastor George. Umwe oe mic ucio ũngĩ eke na ciĩko. Aya, no coka thutha kidogo Mr. George. Oya karatathi. Yes. Hau ni sawa. Ukahumburie wega. Atekuona niki kiandikitwo, arikia guthoma na ni unengere. Niguo nyone niki. Sawa. Haya. Tugire ni munyaka waku no ukore karatathi karitu ona kana kahuthu. Haha hena turatathi tutukanu. No anyita niki? Haya, no ririkane ati kwina voucher ya 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Ona aya magwa ciere to okay, sawa sawa. Haya. Mũndũ gwĩtwo Mr. George. Sekondi ciaku thata cirambĩrĩria thaa ici. Bura. Nyumba kura. 30 seconds. Thambia nyumba. Matuma kura. Makara hakĩguo. Sekondi no ciretara. Na nĩ kĩndũ kĩu ti ũndũ ũcio. 30 seconds no ciretara. No mwaka uge nĩ kĩĩ kĩandĩkĩtwo hau karatathi-inĩ. Na 30 seconds nĩ ciathira. Kĩo tugaga ĩkorwo ndĩranyita hũthĩra njĩra ĩngĩ. Oya mic, Pastor George. Nĩkĩo gwĩkaga? Ngũmonagia mbura Ihe. na kĩguo Yes. na nĩ ekũgwetete kĩguo Ehe. but rĩu ndanagweta na njĩra ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Handĩkĩtwo Maria. Maria kĩguo floods. Kwaura Maria. kwĩ maĩ macio marahaga. Nĩ mwarakuonia nĩ kwaura nĩ maraha. Nĩ kĩĩ kĩu rĩu kĩu? Hau ararĩkĩrĩria nĩho. Haya. Nawe nĩ ihinda rĩaku. Wega gaku. No nyita wega. Nĩkĩ? James arauga nĩ kũnyita mara na ngundi. Mũndũ gwĩtwo ũnyita karatathi wega. Wamuonia nĩ tũkũ disqualify. No mwaka ũhithe wega. Ithuĩ tũthakaga mũthako very fair. Very fair. No nyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? No nyita? Nĩkĩo ũragĩcokia ihenya ũguo. Amenye atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu na ũndũ ũcio. Ĩtiguo? Nĩ kĩndũ kĩu na ũndũ na tutirauga gwĩka nĩ kĩndũ kĩu. Sawa sawa. Sekondi ciaku 30. Mũndũ gwĩtwo Regina, Mrs. George cirambĩrĩria thaa ici.
kuoha njuĩrĩ ti gwĩka ũndũ ũcio ũrauga ti gwĩka ũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩu mũkanda sekondi no irathiĩ no ũhũthĩre njĩra ĩngĩ mũkanda njuĩrĩ thimo waya sekondi thate nĩ ciathira rĩu nĩ kĩ rĩu oya mike by the way mũgĩcokagĩrĩria haha oya mike mũgĩcokaga haha kaĩ ciũria cia ciĩko mũthĩ ciritũhire nĩkĩ ũgwĩkaga Saruni. Tondũ nĩkuo gũtumagĩra na nĩkĩo ũtamba gũcokera ti gwĩka ũndũ gwĩka ũndũ nĩ gũthiĩ rĩtwa rĩu saruni na nona nginya aratuma njuĩrĩ alright haya kũringana na mohoro ma hinahi nĩ atĩ mohoro ma hinahi kuma IBC ya Ithaga TV family ya the pastors na family ya the Bogies nginya hau tũkinyĩte nĩ manyitanĩire ũguo nĩ kuga atĩ no mũhaka tũriuma na mũhotani ũguo tũgĩcokera mũthako wa ciĩko mũcagũraga nyamu twĩna option ya ĩmwe tu twĩna mweke ũmwe tu pa couple karatathi kamwe pa couple ũguo mũcagũre mũiguane no gwĩka na ciĩko na no gũcokia nyamu you only have one opportunity ũmwe tu peke yake tũrambia na family ya the Mogies kitwe mwana matikegwatia mauge agake no gwĩka na ciĩko no ũreka na ciĩko haya nũguo nĩ ũreka na ciĩko no ũreka na ciĩko o no ũreka na ciĩko alright ũraigua kena kũu rungu nginya ũkahata yona hata nyita wega nĩ amuamuonia to disqualify woe kangĩ haya tuone niki kiandikitwo haya sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mr James cirambĩrĩria nĩkĩ ũrambia gũtheka cianjie ciambie kwani iko nini nĩkĩ ũraihũria ũguo ũrĩa kĩrigo no kũingata haya Mr kata mwire Mr James arauga arigwo nĩ gĩkĩ anamfukuza mateke haya sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici Gũtwarithia nduthi hai hau mahagira tũkĩa manyite wewe tũtirekĩtie haya nĩ ũreka na ciĩko no gwĩka na ciĩko na no gũcokia nginya haha tũkinyĩte ona tũtue nĩ amarinũka na vocha ya ciringi 5,000 by the way nginya nĩ mũriganĩrwo nĩ mwana ona haha tũkinyĩte ona tũtue nĩ amarinũkia vocha no ũreka na ciĩko na no ũracokia ũreka na ciĩko sawa nice rĩu Regina ũmenyo nayo wamũgũithia nayo nĩ ũkũingatwo rĩu ũmenyo ũrĩa ũgwĩka ndagũkũingata aya nyita karata no ndũhithe wega ndũkamuonie nĩamu wamuonia to disqualify Pastor George sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici nĩkĩ kai wenda gwana taire kĩhagi no nake inaina taire kĩhagi ngai mwathani aya cokereria haha mwĩrore nginya hau tũkinyĩte andũ acio no manyitanĩire ũguo tũracokereria oro rĩngĩ kũrĩ family ya the Mogies
Nĩ muona nĩ mũthako very serious. Haya no reka na ciĩko na no ũracokia. Right. Onyita karatathi wega tafadhali. Nyamu tauga ũngĩmuonia we disqualify ukoya kangi. Na rĩu no ũte kahũthũ oe karitũ. Tiri bata wa kuriski. Ĩtiguo. Sasa. Haya, kĩtambe tuone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Yes, sekondi ciaku 30. Mũndũ ũgwĩtwo Cambia thaa ici. Nyũmba. Kanitha. Thank you. Sawa. Haya, Kristen George, karibuni. No gwĩkana ciĩko no ũracokia. Nĩmuona cama wa mũthako ĩ. Wĩna cama ĩ. Competition. Ĩni. Tigogo mũratheka hau. Aya no manyite. Na rĩu manyita tũracokera. Nĩ tũingĩ tiga gũcũthĩrĩria. Tũtingĩthira. Ĩni. Warĩkia ũnengere na ũnyite wega ũtekũmuonia. Nĩkĩo wakĩigua thithi gũkĩnengera. Nĩwanyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Nĩwanyita ĩ? Alright. Ũngĩigua gwĩka na njĩra o yothe. Bata nĩ ndũkarie. Waigua gũthiĩ igũrũ, ũcuhĩrĩre kũndũ igũrũ, wathiĩ waigua ũkwenda gũkuruma, waigua ũkwenda gwĩka atĩa? Platform nĩ yaku. Ĩtiguo? Yes, yes. Sekondi ciaku 30. Shira. No nyita nĩkĩ? Cirambĩrĩria thaa ici. Nyita kana nyita. Ukwenda atĩa rĩu? Ndĩmũhehe agini. Ĩkai ũguo ĩ. Ĩkai ũguo ĩ, rĩkanĩrai. Handũ ha gũtinda mũgĩthaka mũthako ũyũ ĩ, mũtikĩiguane. Nĩ mũgũthiĩ mũcemanio? Tũcoke kĩharo rĩ. Nyua tũmaĩ, ũnyua tũngĩ waigua kũnyua. Acio nĩ maiga mambe manyue tũmaĩ tondũ nĩ kũnyitanire. Haya. Ndĩragĩcagũra tũhũthũ rĩu. Alright. Ihinda rĩaku na ũnyite oro wega o ta mũtugo. Ndũgagĩte kahũthũ woe karitũ. Alright, kenyone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Njoke nyambie gũgũtarĩra sekondi ciaku. Haya, sekondi ciaku 30. Mũndũ ũgwĩtwo James cirambĩrĩria thaa ici. Nyũmba ya ihiga. Bible na karamu. Gũthoma ibuku. Kũnyita. Kuhoya. 30 seconds. Kuandĩka. 30 seconds nĩ ciathira. Oya maiki ũtũre nĩkĩo gwĩkaga we. Ngũmũdescribe-agĩra cukuru. Cukuru. Yeah. Ona niĩ ona Godi gũthomete nĩguonaga. Inyuĩ nĩ mũkuona tarĩ cukuru? Kana inyuĩ nĩ mũ... Hai. Kana inyuĩ nĩ mũkuonaga haya na inyuĩ karibuni oro rĩngĩ kana mũkĩiguane. Rĩu tũgwĩtinda haha. Haya. Pastor George arauga marenda tũtũ tũthire twandĩke tũngĩ. Haya. Thome wega ũtekũmuonia. Ũthome wega ũtekũmuonia. Cukuru yuma hũthũ. Kana ndiuma hũthũ? Yuma nditũ. Cukuru yuma sawa. Asa. Ilikuwa sawa. Ona wakione nginya kana gũikara handũ cukuru. No nĩ kũrĩ ndĩkĩa. No
Rĩu ndona gũtirĩ handũ ugire ndĩkia. Nĩ hau ugire ndĩkia. Sawa sawa. Sekondi no anyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Sawa sawa. Pastor George, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Nĩkĩngũire. Niĩ andũ aitũ ũkaiha. Ũkaiha. Ĩyo nĩ munju. Wĩrĩga kũheo munju ta ĩyo rĩ. Kwanza mbere ya andũ. Wĩrĩga kũheo kĩmunju ta kĩu rĩ. Alright, tũreherwo iheo. Oho tũkĩnengagĩrĩrwo maumĩrĩra ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na iheo cia mũthenya wa ũmũthĩ tũrareherwo nĩ CEO of mũndũ gwĩtwo David Kariuki. Yes, asante sana Mr. David. Makofi ya David. David Kariuki kuma AMG Realtors. AMG Realtors arĩa makwendagĩria mĩgũnda. Haya, tũrakorwo tũkĩnengera maumĩrĩra ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, nginya hau tũkinyĩte, twambirie na mwena wa, twambirie na Nancy, nĩguo? Twambirie na Nancy ciũria. Haya, pastor, family ya The Mugis, marĩ na point ĩngĩ marĩ na point ĩngĩ tuoka tũtwaranĩte nginya macokera ciũria cia ciĩko. Macokera ciũria cia ciĩko maita maigana? Matatũ kana nĩ mana? Haya, megwatĩra point ĩngĩ point 45. Megwatĩra point 45 nĩ amu nĩ twacokera mũthako wa ciĩko nĩ amu moka manyitanĩire o nginya ndagĩka ya mũico. Nayo family ya the pastors marĩ na point ĩngĩ marĩ na point ĩngĩ marĩ na point 55. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya the pastors kuma kũrĩa Kĩganjo Thika nĩo marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ ciringi ngiri ĩngĩ ciringi ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ ngiri ithatũ ngiri inya ngiri ithano kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Uma mũthako wa hapa kwa hapa, bumper to bumper. Nĩgũkũnyitanĩte, nĩkĩo tuga nĩgũkũnyitanĩte. Karibuni sana family ya The Mugis. Reke tuge kũu ti kũhotwo. Ĩyo bara rĩ. Ĩyo bara. Nĩngereria kĩndũ waku maiki tondũ ũyũ rĩ no arathwo. Nĩ mwarũa. Ũguo nĩguo mũrũaga? Ũguo nĩguo tũng'eng'anaga. Ma ihokanio cioka ki maũndũ-inĩ mothe. Kĩhiko-inĩ tikuwa ngoro. Aca. Nĩ mwathi mahenya moru. Ona ngoro. Rĩu twambĩrĩrie nawe Mr. James. Thengia gathabarĩ kau rĩ twambĩrĩirie harĩa handũ nĩyathiĩ wane nginya haha mũico-inĩ, experience yaku gwaithaga TV na kĩndũ waniĩ kũhanaga atĩa? Niĩ experience yakwa mwĩroreri nĩ ndakena mũno kumwo rĩrĩa ũkire. Kumwo hĩndĩ ya njũkire nĩ tũtugirwo wega o wega biũ, twanyua kanyamũ tũtakĩnyuaga nyũmba. Mũtugirwo nũ no kuga AMG Realtors. Nĩ kũndũ kwega mwĩroreri. Ũndũ tũngĩra mwĩroreri ndagetigĩre, no show ta iria ingĩ nĩ kwega, you get entertained, no gakorwo wĩ sawa biũ. Kĩrĩa njũĩ atĩ kũhotwo ti gũthira, no kũhotwo hanini na siekubali kushindwa si mshindani. Niĩ hakwa ndakena mũno na family yakwa
na jeshi yothe ya Ndumberi. Ni awakilishwo. Ni awakilishwo. Ona wathi umere moke na kindu wake. Na ngugeithia my brothers me kuria mucii, my mom both sides, na neighbor witu etagwo Mwangi Benjamin. Athondeka indo cia mbao haria Kirigiti. Ungienda kindu kia mbao kiega gifanicitwo wega no muhurire thimu and 0704337090 na ni agũkorwo sawa. Ngai amũrathime. Haya, tukiwa kwa mundu gwitwo Nancy. Ndukaigua ukimaka uguo muno. Ana ndiramaka. Ndiramaka ii. Ndaigua ndi mukenu. Tumere guku kwa Ithaga TV mwaka kindwanie wa mbere ni gutugwo. Na to gutugwo twamba kumugira ithuĩ. He handu muhuthira mwanoga. Twamugira na ngari itu. Tuoka nao matugwo moka show na thutha no magukiheo fare matingĩkĩinũka moko matheri. Imagine. Rĩu nĩ Jane wa smile. Nĩ ũhoro wa by the way, ndi serious. Haya, rĩu twĩre wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV, experience yaku na AMG Realtors na Ithaga TV kĩndũ waniĩ ĩkũhanaga atĩa? Kĩndũ waniĩ nĩ njega mũno na ndirĩ ndatugwo toguo ndatugwo ũmũthĩ nĩ AMG. Ndaigua ndakena mũno. Ngai wa muoyo mũtũrie. Thank you. Nĩ rĩa mbere no ndĩmuonagira TV-inĩ. Ona nĩ ndamaka gũkuona wĩ mwerũ na TV-inĩ wĩ mũirũ. Nĩ ngũgeithia mamwe Ndumberi na mamwe Gĩthũngũri na neighbor yakwa etagwo Wakui. Thank you. Ni haya mukira iheo cianyu cia kuma kambuni nguthia wendia wa migunda tuge hamwe kambuni ya AMG Realtors. Haya makofi. Tokere hau thutha. Haya ginya hao toke tunyite ogeni family ya the pastors. The pastors karibuni sana. Ona inyo mugeria rathe. Ora muko mwithigari. Ungikeiga mushinga waku thi atia? Ndũngĩiga ii. Ngĩkorwo wĩ mũthigari atĩa ũcoke wĩ no igua ta thigari maigaga mĩcinga thĩ matigaga. Nĩgũkena ii. Twatukania ũiro na maĩ. Kĩgarũrũke ũhore mwĩroreri wa Ithaga TV. Nĩgũtukania ũiro na maĩ. Ketabo tege kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mrs George. Mrs George, we kwanza ugire wĩ top fan wa kĩndũ hani. Ũraigua atĩa rĩu? Ndaigua ndakena nĩ gũka gũkũ kwa Ithaga TV. Ngaigua mũrathime na rathime Ithaga TV na rĩtũre. Na ndakena nĩ ũndũ wa wendia wa mĩgũnda ĩno ya AMG Realtors na watu wa invest na AMG Realtors. Ndakena nĩ ũtugi wanyu kuma rĩrĩa tũkire gũkũ mũtutugĩte. Ngai wa mwatũra mũrathimĩte na tũrie Ithaga TV. Kĩngũire. Ũraigua ngoro ĩgĩtuma tũmai. Onago tũkeneana vocha. Haya kuhĩrĩria kĩndũ waku hau ũguo nĩguo tũkũnyite wega harĩa kamera-inĩ. Nawe Pastor George. Rĩu Pastor George rĩ. Namenya andũ gũkũ mauga by the way mũthako tabonengere Mrs George. Mrs George. Mũthako nĩ wa makana nĩ wa maheni. Nĩ wa ma. Nĩ wa mai. Mũthako nĩ wa ma. Na rĩu tanengera rĩu Mr George. Nĩguo rĩu ekĩre wũira ndagĩcirie ndĩrahenania ke. Rĩu ambia gũbogotha rĩu. Nĩ ya makana nĩ ya maheni. Jehova. Nĩ ya ma. Yandĩkĩtwo magana maigana. Yandĩkĩtwo 1000, 2, 3, 4, 5. Ithano. Ĩkahũrwo nginya stamp. Ũguo nĩ valid. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ voucher ĩno by the way kwa arĩa moragia uthiaga nayo supermarket handũ ha kũneana mbeca ũrĩa ũkoragwo ũkĩneana mbeca ũneanaga voucher. Rĩu mbeca icio nĩ cirũgamĩirwo nĩ kambuni ya AMG Realtors. Ũguo waneana voucher mbeca iria cikũrengwo account-inĩ ya AMG Realtors. Ũguo nĩo marakumagaria na voucher. Ũguo thiaga harĩa ũguo
ugathie supermarket ugika shopping ya muigana wa ciringi 5,000 we ugathie ugitaraga bata no wakinya haria no neane voucher no ungikeigua ni ukwenda kuongerera ngiri ciaku cigana ona bata ni ati we ukuneana ciaku 5 na ni ikurengwo ungikeigua ni wagikiria na magana maigana na tugukiongerera kana gukiruta uria ukwenda no wi murugamirire ni wetikia ni amai ndetikia ni ya riu kiariria mwiroreri ukumwira atia riu mwiroreri wa Ithaga TV mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho uria utuhete ihinda riri ona njokerie kambuni ya AMG Realtors ni tondu wa gutuhe kamweke gaka gaguka thiini wa studio cia Ithaga TV ni tuonete utugi wao kuma riria matugiririo kuria micii na maturehe thiini wa studio na twakorwo tukishiriki thiini wa kihitahitano giki kia voucher no ya ciringi 5,000 na njitikirie ni kwa mariria ngundire mai ma mege kombe-ini to ni nguritie mutumia ma ni ma biu anjira ni ndakunda ndaigua ni ma biu ndamenya na ni ma maundu guku ni mega uguo ndina ngatho ni tondu wa kambuni ya AMG ni tondu wa kuhonokia ciringi ingine 5,000 ngwiciria mutumia ndinake hao kuhota gukua mirigo yo ena hinya eni eni haya sawa riu ri ndikwenda muge nanya thaici ni kuraura kwenda uge anga ni yureirwo anga ki riu ni amikire haria kumikira ngwire wendo cacire riu kuma hau kimeikia haria ukumeikia ena bagi ni egwikia ndungimeikia ha tukionaga haria ugwikia Muhuko-ini. ni hahega hau niho hega ikorwo very safe oh yes kengwire ucoke uikare mwena ucio urangire Ũngĩigua Pastor George akiuga ũguo nĩ aremenya. Haya mũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni ĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. Cokerei hau thutha. He kũnyitanire. Ona ithuĩ tũgwĩciragia tũrĩrĩkia na hau ũguo ndagĩka cigana ona hĩtũku tuoka tukite ni buruguto ria tuoka ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui tugacokia ngatho muno makiria we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thĩ citokorwo tũgĩtiriha. Ririkana we werorera mwena wa TV no ũkorwo kĩhanyũka harĩa mwena wa YouTube tuĩka wa like show ya mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa subscribe na tuĩke wa gũtwandĩkĩra comment. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũkenia mũno mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ handũ hau ũguo ha gũkenia mũno, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũraririkana gatũmire ũtheke kana gatũmire ũcanjamũke, gatũmire wĩigue kĩwaru? Twĩre, twandĩkĩre hau comment-inĩ, nĩ tũgacithoma kiumia gĩũkĩte. Ngacithoma ciothe nginya arĩa mathiĩte na mbere na comment harĩa mwena wa YouTube. Asante sana akina Martha, akina David, ndio ngoretwo ngĩona comment cianyu. Asante sana na nĩ ngacithoma kiumia gĩũkĩte show-inĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, nginya hau tũkinyĩte tũmere bye.